Gũkũ nĩ mwena wa Ndogino wadi-inĩ ya Leshao Pondo County ya Nyandarua, kuria muingi wa mwena ũyũ ũihũirwo nĩ matũkũya makiuga thirikari ya county nĩ matiganĩirie makĩria ũhoro wĩgiĩ waki wa bara ĩno ya kuma Mairuinya gũthiĩ Salama. Kũringana na Aikari ya barabara ĩno nĩ yaitirwo mahiga ciumia 2 hĩtũku, ũndũ ũrĩa maramenereria kwaga gũkuruhanio maheane woni wao, makiuga ĩitĩtwo mahiga macigo na gũtiga kũngĩ gũtarĩ gũthondeke. Tugakĩrigwo atĩ tweru tume thuraku tũingĩrage mĩtaro-inĩ thiaga na nduthi thaa ici no ngũrĩirwo cũkũ cia nduthi tondũ nduthi yakwa nĩ thũkĩte cũkũ nĩ ũndũ wa marima marĩkũ marima mau. Tugakiuga atĩa ĩke barabara ĩitwo na itithio nĩ andũ arĩa maramenya ũthii wa barabara ũrĩa ithuĩ tũgeraga. Ta ithuĩ tũrĩageria barabara na arĩa maitire mahiga mau ona tũtinamenya nĩa maroririe aciũria cia gũita mahiga bara tondũ nĩ iraitirwo rĩ na ithuĩ tũkwama tũkamenya kũrĩa itagwo rĩ iraitirwo nĩkĩ kũrĩa gũtagĩrĩire kũrĩa gũthũkaga makĩria gũratigwo. Kũringana na Aikari kũronekana ta kũrĩ na ngucanio ya gwakwo barabara ĩno gatagatĩ ka mũmbunge wao Jeremia Kioni na MCA wa Leshao Pondo Peter Gathũngo, makiuga Kioni ameriire mbeca cia gũthondeka barabara ĩno iho, no makauga uge wa MCA nĩ atĩ mbeca iria ciaigĩtwo gwaka barabara ĩno ciatwarirwo kũndũ kũngĩ. Njoke kwĩ MCA witũ ndĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ wagĩkorire barabara ũrĩmĩirwo ciothe, niĩ wĩkĩte atĩ igũrũ wacio toka mau nĩ akũrĩmĩire rĩ, ibati gũkorwo we ubati gũka rĩu wĩra waku nĩ gwĩkĩra maramu bara icio ciothe. Cimi wa Ngayo nĩ arokĩte ground he itura rĩtagwo rĩa Ndogino na aramarĩria na aratuonia mbeca nĩ nyumu cia rami. Tũkwenda acoke media-inĩ anĩrĩre Kenya ng'ima handũ ya rũma atĩ rami ya Mairuinya to Kalamton to Salama Road nĩ irekĩrwo rami. Atũ clarify hau nĩguo mũndũ wa Njiko athererwo tondũ MCA witũ nĩ akoretwo media-inĩ akiuga barabara ĩno nĩ diverted. Nĩ mathiĩte na mbere na kuuga marĩ na thĩna wa maĩ kuona mekĩrĩirwo mĩberethi no matiga na kuona umithio wa mĩberethi ĩyo. Ũmĩoe na ihenya kĩmemia witũ tondũ rĩrĩ maĩ waugire o handũ borehole nĩ 1 kilomita itiganĩte ĩrĩa nyonete no ya mayu ĩyo ĩngĩ wenjete rĩ na tondũ no ugĩte igũtigana na kilomita 1 rĩ ciĩha. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wa Aikari aya ũrorereirio kũrĩ thirikari ya county ya Nyandarua, makiuga ĩmetĩke mbwĩno na ihenya o ũrĩa kwahotekeka kuona barabara ĩno ndĩgerekaga ta rĩu tũrorete kĩmera kĩa mbura nene. Mũtambũrũko wa mohoro Kameme TV njĩtagwo Jenga Wabui.